Ina kuoko kugeja ni kuo magui mari arogi na maraya naria moraganaga aoi meianano naria mahenanagia ikuu ni kuo magatura tene ona tene. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma handu na ndahana mundu wathi. Ngai witu amurathime muno erori a mitambo ya nikio kiigaga inyui mutwirораgira mu diaspora kijumura mwena wa Gulf andu na me bururi-ini wa Kenya thi ngima handu yaruma. Ngai witu amurathime muno inyui mutuciagira inyui muturaikagira inyui mutu subscribe-agira Ngai witu amurathime muno ona aria makoretwo magitwandikira messages na aria makoretwo makiuria kamburi uria ahana ndi undu wa kiundu kiria gikoretwo kuo na aria makoretwo makiuga no mende kamburi oke arie nigetha etherie ndi ha muthenya wa umuthi kindu kiguite ni urahoera muno kamburi ni ndirakuhoire na njira nene ndiramenyete no mutungatiri cama ni aranjirire no horo ucio ndiraũrehe mbere ya Ngai na ndiraũrehire mbere ya Ngai kinya na mandiko ndiũĩ kana nĩ wega kamburi ngũmĩrĩrie na mandiko nĩ wega maũndũ mangĩ rĩ no nĩ ngwĩrikagĩria ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrathiĩ haraihu rĩ mbara ciake nĩ nyingĩ koguo nyambe ngwĩre Ngai akũhe hinya amen na akũhe thayũ amen na ũmenye nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũraihu amen na nĩkĩo mũcukani ndangĩaga o kũrĩa kũgera nĩ ũhoro wa ma. He ciugo ndĩrahũthĩrire ngĩhoya na ndĩramenya nĩcio mwathani angĩenda ngũmĩrĩrie nacio amen. Thaburi ya nĩ 30 nĩ ya 32 ngũthoma raini igĩrĩ tu tondũ nĩ raini onawe igũgwĩkĩra hinya nĩgetha ũmenye mũtũrĩre ũyũ rĩ andũ nĩ mageragĩra maũndũ mandĩko ma Ngai mekuga thĩinĩ wa thaburi ya 32 verse 2 kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa Jehova atatuaga mwĩhia na ũrĩa ũtarĩ ũhinga ngoro. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kamburi. Nĩ ndanyita. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa Jehova atatuaga mwĩhia na mũndũ ũrĩa atakoragwo na ũhinga ngoro. Korwo wĩ mũndũ wa ũhinga na handũ ũngĩũka ona ndũngĩgĩa kĩndũ gĩa kwĩra andũ tondũ wa ũhinga no nĩ tondũ wa gũkorwo ndũrĩ na mahĩtia rĩ na gũtirĩ handũ Ngai agũtuĩte mwĩhia rĩ nĩkĩo wĩ gũkũ. Amen. Ngũkĩenda kuga Ngai agwĩkĩre hinya. Mũhari wa 7 ugĩte atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe kĩhitho gĩakwa nĩ ũkangitĩra hĩndĩ ya mathĩna na ũthiũrũrũkĩrie na nyĩmbo cia ũhonokio. Rĩu ũguo nĩguo Ngai ekaga mũndũ wake agakũgitĩra tondũ mathĩna no kinya moke na agagwĩkĩraga rwĩmbo. Nĩ ndĩrona rwĩmbo rwaku rũtiũrĩte tondũ Ngai e hamwe nawe ona no wega nĩgetha ona wathikĩrĩria makaigua tondũ towe wika ũragera maũndũ-inĩ ona andũ angĩ maratũthikĩrĩria no ũkorwo magerete maritũ gũgũkĩra. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũmĩrĩria athikĩrĩria. He mandĩko mangĩ ngwendete onamo ndĩmagwĩte tondũ nĩ maũndũ mega maratwĩra. Isaia ya 43 onayo nĩ njega rĩrĩa mũndũ agerera moritũ-inĩ na nĩ maũndũ maya kamburi nĩ Ngai wĩkĩraga mũndũ rĩrĩa thĩna woka nĩ arĩ mandĩko akũrehagĩra magũgwĩkĩra hinya. Ciugo ici nacio Isaia 43 verse 1 nginya 4 yugĩte no rĩrĩ we Jakubu na rĩu nĩwe ũrarĩrio nĩ mandĩko maya kamburi Jehova ũrĩa wakũmbire owe ũcio watũmire ũgĩe ho we Isiraeli ekuga atĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ niĩ ngũkũrĩte ngũtuĩte
na rĩtwa rĩaku ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku sorry we ũrĩ wakwa amen nĩwona mwĩto waku agwĩtĩte na rĩtwa rĩaku nĩ akũĩ na nĩkĩo ũrona mũcukani no ende kwa attack kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku raini ĩyo ĩngĩ ĩkoiga rĩrĩa ũkũgerera maĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ ndĩkoragwo hamwe nawe ona rĩrĩa ũngĩringa njũĩ-rĩ itigagũtwara nĩkĩo wĩ haha kambũri tondũ njũĩ itigagũtwara rĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ-rĩ ndũgacinwo nĩguo ndũkarĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo nĩũĩ kambũri tũngĩaga kũgĩaga na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ maũndũ no moke makũhĩbĩkanĩrie magũkunĩke no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtheragia tareke ngũrĩkĩrie mũhari ũcio wa ithatũ nĩ gũkorwo nĩ niĩ Jehova Ngai waku owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli na rĩrĩa Ngai arĩta na marĩtwa make agĩkwarĩria-rĩ ũkamenyaga nĩ mũthamaki wa thamaki ũrakwarĩria ũcio ndangĩreka wone thĩna akoiga mũhonokia waku nĩ heanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũra ona kuo Kushi kana Sheba ngakũheana ithenya rĩaku tathikĩrĩria mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ Ngai-rĩ hũĩ ngĩgĩa haha na haha-rĩ nĩ kaba ngĩmathiĩ noti ũcio mũndũ ũyũ wa Ngai na nĩkĩo ngwenda kũrĩkia na raini ya 4 tondũ we-rĩ wĩ ũrĩ wa goro mũno na ũgatĩĩka maitho-inĩ makwa nĩ tondũ nĩ ngwendete nĩ nganeana andũ nĩ ũndũ waku na neane ndũrĩrĩ nĩ ũndũ wa muoyo waku Ngai ndangĩtĩkĩra kambũri wone thĩna mawĩra maya ũrona kwĩhokeire nĩ mawĩra ma goro nĩ ngoro nyingĩ ũrahonokia nĩ ngoro nyingĩ ũrekĩra hinya rĩu nake Ngai no kinya athiĩ mbere yaku akũrũĩrĩre mbara nĩ ngwenda ũgĩe na hinya nĩ ngwenda ũgĩe na thayũ na nĩ ngwenda ũmenye wĩ mwĩto-inĩ na Daudi oigire nĩ kaba kũgwa mwena wa Jehova tondũ mwena wa Jehova nĩ egũgũtirĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte mĩnyamaro nĩ mĩingĩ ĩkoraga mũndũ ũrĩa mũthingu no Ngai nĩ amũthengagĩria yothe ndĩrenda gwĩtĩkia wĩ studio mũthĩ tondũ nĩ ũthengeirio mĩnyamaro mwathani arokũrathima ndeto icio nĩ njega na o Daudi ũcio nĩ augire atĩrĩrĩ kaba kũhũrwo nĩ Ngai gũkĩra kũhũrwo nĩ andũ tondũ Ngai ahũraga mũndũ akĩmũcayagĩra nĩguo na no nyende gũcokeria erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ na kũnyũmĩrĩria nĩguo angĩ manjĩrĩte o ciugo icio ũnjĩrĩte nĩ ndakena mũno tondũ he bamĩrĩ arata akwa menja maraheire Isaia 43 na maranjĩra thome ũyũ na nĩ kũrĩ andũ aciari we na nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo marĩ o agima nĩ ogi kũrĩ mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ agakũria nĩkĩ na he hĩndĩ tũrega gũkorwo na mũtungatĩri cama akĩnjĩra ndũngĩhota gũthutũkania mũrata kana ũmenye mũrata waku ahana atĩa maũndũ matangĩkĩka na nĩtũrega kuga haha na mũtungatĩri cama thaa ici Esther ingĩthiĩ nyone ũru mũndũ ũrĩa marĩ nake wa mũico nũ marĩ na Esther no ũrĩthiĩ kũjibu mastaka rĩu niĩ naniĩ maũndũ maya ũrona makĩngora nĩ tondũ andũ acio rĩa mũico niĩ nĩ niĩ twarĩ nao na twaumĩte crusade twaumĩte mathiko mũthuri ũcio nĩ akoragwo na crusade ekaga Fridays tũgĩthiĩ kũmũsupport tũrĩ aini aingĩ no rĩu twarĩkia nĩ twacokire tũgĩthiĩ gwake kanitha-inĩ kũnyua cai gwake nake mũtumia ũyũ gwatuĩka nĩ eruta muoyo kana gwatuĩka ndarĩ ho-rĩ niĩ nĩ twaririe nake mũno actually ona nĩ andũmĩire mbia ciringi 2,000 cia kũngũrĩra cai nĩ tondũ wa wega ũrĩa ndekire mũthenya ũcio na tũkĩaria nake mũno na message ũguo ona no thiĩte kwa DCI na ngandĩka statement na maũndũ macio mothe mũraigua
mwena-inĩ wakwa ti mama niguo niĩ ndirĩ mũragani na ndingĩka maũndũ ta macio na andũ arĩa mũthiaga social media andũ a social media arĩa mũthiaga mũkoya mbica ya mũndũ mũkamĩkĩra hau mũkauga ũyũ nĩwe mũragani te Kambũri Danieli nĩwe ũroragire ng'ania nĩ ngwenda mwĩcirie kerĩ andũ a social media YouTube na Facebook inyuĩ mũthiaga mũkoya mbica ya mũndũ mũkandĩka atĩ Esteri mena Kambũri nĩo maroragire ng'ania na ndwambĩte gũtuĩria ndamũthaitha mwĩcirie ikerĩ niguo Ngai witũ amũrathime mũno tatiga Kambũri ũtanarĩkie hau harĩ ũndũ ngũigua roho wa Ngai akĩnjĩra ngwĩre na no ngwenda ona mũthikĩrĩrie igue mahinda marĩa ngoretwo ngĩhunjia he kiugo kĩagĩire na ũguũrio mũno thĩinĩ wakwa na ngĩkorwo ngĩthoma ona cukuru na ũhoro ũcio no nyende mũthikĩrĩria aigue ũrĩa mũcukania twethaga nona roho ũyũ wa marakara nona ta rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩrokire no thikĩrĩrie wega Kambũri ndĩrathikĩrĩria mũno mũcukani nĩ mũũgĩ maandĩko mamwĩtaga strategizer he's a schemer many times rĩrĩa we ũrenda gwĩkwo kĩũndũ kĩnene nĩ Ngai gũkoragwo na road block nyingĩ mũno na many times nĩgetha we ũkinyĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ kana kĩhijackwo tondũ two things kĩũndũ gĩkĩ kĩega nĩ kĩrenda gũka nĩ gĩgũka no nĩ kĩrĩ na opposition rĩu haha harĩ opposition rĩ what the devil does nĩ agũikĩrie marakara ta mau rĩu wetherwo kĩũndũ Kambũri ũringwo ngoro ĩritũhe in the spiritual realm egũkũ rĩera-inĩ tondũ ira rĩrĩa twahoya rĩu maũndũ mega makoragwo o makĩambĩrĩria kũrehwo nĩ araika thomithagia kanitha ngamera atĩrĩrĩ akorwo mũti ũrĩa kũmbarĩtagwo kũrĩa rĩ hĩndĩ ĩno wĩna kũrakara kũnene rĩ you are giving a doorway to the enemy nĩguo hijack kĩrathimo gĩaku rĩu niĩ njĩraga mũndũ githĩ ta rĩu ndwaheo kiugo kĩa Ngai githĩ ndũmĩrĩirio nĩ andũ aingĩ mũno ndakũhoya Kambũri rĩu riganĩrwo tondũ nawe kĩũndũ kĩrĩa Ngai arenda gũgwĩka nĩ kĩnene mũno na nĩkĩo kĩu kĩrethwo nĩguo kĩrũgamio kana kĩiywo nĩ mũcukani na niĩ nĩ ngũiguĩte Ngai akĩnjĩra ta thiĩ ũmwĩre arekie marakara na ariganĩrwo tondũ ona ũrĩa ũgĩtũrũagĩrĩra rĩ akĩrĩ Jehova you know na nĩ oigĩte ndũkanerĩhĩrie rĩu toima hau nĩ nyumĩte rĩu uma hau niĩ hau nĩ nyumĩte na ciugo icio no njega na nĩ iratwarana ona ingĩ tũrarire na mũtungatĩri cama atĩ anjĩrire andũ arĩ ũgĩ matiĩrĩhagĩria nĩ ũranyita ningĩ ta rĩu mĩtambo ĩno rĩ nĩ mĩtambo mĩnene na ciugo icio waria nĩ ciama mũno tondũ ona Shaitani nĩ aroraga kũrĩa mũndũ athiĩte harĩ o andũ angĩ mararia ũhoro mũgarũ na kuga nĩ megũkĩona kũrĩa mĩtambo ĩno ĩgũthiĩ no he mũthuri mũna ũranjarĩrĩria arauga atĩrĩrĩ na mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa na njĩra nene mũno etagwo Bishop JJ ararire arauga atĩrĩrĩ mĩtambo ĩyo rĩ ti Kambũri ũmĩthondekete nĩ Ngai ũmĩthondekete na harĩa ĩgũthiĩ rĩ nĩ Ngai ũĩ tondũ ona Isiraeli nĩgetha maringe mwena ũrĩa ũngĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa makorire iria rĩ andũ meciririe atĩrĩrĩ mũtambo ũcio wao ndũgũkĩra hau iria-inĩ no iria rĩatuĩkire nĩ ũrĩa rĩatuĩkire njĩra mũtambo ũgĩthiĩ na mbere ũguo nawe no ngũkũhoera Ngai njuge nĩ thengio Esther nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩrĩire na eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũndeithie gũcambaza ũhoro ũyũ tondũ ũguo kũrerĩkana tiguo kũrĩ nĩguo na ciugo icio ciario nĩ Esther niĩ ona ndirĩ mũndũ nguĩte nĩguo ona ndirĩ mũrakaru tondũ rĩu ingĩkĩrakara rĩ ngũmenya ndĩrarakarĩra na andũ arĩa maragĩtwĩrorera nĩ oingĩ nĩguo aingĩ ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ũmũthĩ ona topic ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngwendaga ĩkorwo ĩ ũhoro ũcio rĩu tũkwaragia hatarĩ kwamba gũka na topic iria tũkaga nacio nĩguo tondũ he kiugo waria wauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ũragerera ona maũndũ maritũ gũkĩra maya nĩguo ndĩragerera kana tũragerera na waheana wathoma ibuku
ati we Jakubu Ĩni we Jakubu na hindi yo nie ni ndirarire niguo na githĩ ndĩrona ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũronania atĩ nginya Ngai nĩ endete mũndũ mũno Ngai rĩ kambũri Ngai ebata na mũndũ na nĩkĩo maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa thaburi ya 8 yũragia kaĩ mũndũ arĩ we kĩ atĩkĩte ũũ tondũ ũrokaga rũcinĩ kũmũrora tondũ rĩu hau yugaga atĩrĩrĩ akĩrĩte njata mweri ona riũa indo iria tuonaga irĩ riri mũno mũndũ maitho-inĩ ma Ngai ena value ĩrĩ igũrũ mũno ona tũngĩgĩcokera thĩinĩ wa maandĩko rĩ ombĩtwo hainaine na Ngai koguo mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku na nĩ mũtĩĩku na nĩkĩo ona maita maingĩ nĩ njĩraga andũ ta wĩhe value we wĩ mwenyewe ĩni wĩhe value tondũ kuma oro kũmbwo gwaku rĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku andũ nĩo methengagia thĩinĩ wa the value God has given them value mũndũ agecuca no kambũri mĩtambo-inĩ ĩno rĩ tũkĩte gwĩkĩra andũ hinya kũmomĩrĩria kũmonia tũthiĩ na mbere uma hau ona akorwo ũrarĩ mũhinyĩrĩrie tarĩ harĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ ndĩ mũhinyĩrĩrie rĩngĩ nĩ mũtumia ona kana mũthuriwe uma hau wĩhe value na reke ngwĩre kambũri rĩrĩa mũndũ ahoya rĩ nĩ gũtemagwo njĩra o ũguo woiga atĩ Ngai atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra rĩrĩa mũndũ etĩkĩra kũhoya rĩ ona kĩũndũ gĩgũkĩte kĩritũ mũno rĩ God will make a way Ngai nĩ atemaga njĩra nĩ ũndũ ũcio no twende kũmĩrĩria athikĩrĩria aitũ tondũ ũngĩona we ũgĩkorwo nĩ kĩũndũ kũrĩ ũngĩ wĩna kĩritũ gũgũkĩra ena kĩritũ gũgũkĩra na nĩkĩo Ngai arenda ũmĩrĩria andũ ũmũthĩ ũmere tiga kuona ta mwathani ariganĩirwo nĩwe Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa Sarai nĩ ũkuona Sarai akiuga njehereria Hagai nĩguo Hagai rĩu ũngĩmũcũthĩrĩria moimagarĩte na mũrwe rĩ matirĩ kũrĩa marathiĩ andũ acio matirĩ na hope ona maandĩko monanagia mwana akĩrĩra ona kũrĩ mũndũ tigana rĩu kũrĩ mũndũ warutire rwĩmbo akiuga atĩ mwana ũyũ akĩrĩra no thĩinĩ wa kũrĩra rĩ nĩho mũraika aramwĩra atĩrĩrĩ tiga kũreka mwana ũcio arĩre ta wĩhũgũre wone gĩthima kĩrĩ o hau mwathani arogocwo rĩu nĩ ũndũ ũcio onawe mũthikĩrĩria no nyende ũmenye atĩrĩrĩ hatĩka ndĩũkaga kũnina mũndũ ona many times hatĩka nĩwe ĩtũmaga wambarare no ũguo nĩguo ndakwĩra kambũri onawe rĩ nĩ kwambara oro kwambarara hatĩka ndĩũkaga mũndũ wa Ngai ndaninagwo nĩ hatĩka nĩ kwambararaga ciana ici cia Isiraeli cirĩ rũĩ-inĩ rĩ githĩ ndwanjĩra nĩ njĩra yatemirwo ĩni kĩrĩa gĩthiraga nĩ thũ hatĩka rĩ thũ nĩyo ĩthiraga tondũ thĩinĩ wa maandĩko macio githĩ ndũrakĩona Firaũni ita rĩake rĩkĩmerio nĩ maĩ koguo mũndũ ũrĩa ũthiraga nĩ thũ no mũndũ ũyũ ũgũcogothagwo nĩ thũ rĩ we nĩ kwambararaga nĩ kwambarara na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona kũrĩ mũthikĩrĩria tiga kũigua ũkĩũrwo nĩ thayũ tiga kũigua ũkĩũrwo nĩ hinya wĩkĩre hinya tondũ ũndũ ũcio ndũkĩte gũkũnina ũndũ ũcio ndũkĩte gũkũmomora nĩ kũmbwo and most likely ona nĩ gũthiĩ kũraihu amen koguo hau nĩho tũrĩ kambũri Ngai witũ akũrathime mũno na niĩ no nyende ũkage maingĩ tondũ nĩ ndĩrona mĩaka ĩrĩa twĩnayo nĩ mĩega ya kwarĩria andũ na generation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũka na ũhoro wa families rĩu nĩ ngwenda wambe ũgeithie andũ officially na wamageithia officially ũkĩmaririkanagia marĩtwa maku niĩ ngwenda tũke tũthiĩ ona mbere na kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩgerera maũndũ ta marĩa hihi tũgereire kana maritũ gũkĩra mau karibu sana
reke njuge muthikiriria mwathani witũ akũrathime na nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Amen. Nĩ ngenete kambũri nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno. Karibu sana. Tondũ nĩ nyambĩrĩirie kuigua ona andũ ũkaigua comments. Comments. Ona imwe ndĩrakorire nĩ andũ manjũĩ. Ndĩramenya mũtambo nĩ ũĩkaine ũyũ. Ũkĩrĩ na andũ manjũĩ. Nĩ Ngai. Yes. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngenete nĩ mũtambo ũyũ wa nĩkĩo kĩigaga na toguo woiga. Mũndũ ũrĩa wĩna tũmĩaka nĩ omagĩrĩria arĩa angĩ. Nĩguo. Tondũ nake nĩ akoragwo agereire oro maũndũ. Tarĩu nĩ ũkuona ona maũndũ maya tũraria ma mĩciĩ. No kũrĩ andũ aingĩ mena mathĩna na moritũ. Ũgakora mũndũ ũcio ona no akwĩre nĩ nginyĩte mũthia. No haha nĩho ndoiga atĩrĩrĩ, harĩa wĩ wonaga tarĩ ho mũthia waku rĩ, nĩho kĩanjũ kĩa Ngai. Nĩho kĩanjũ kĩa Ngai. Koguo nĩ wega andũ metĩkĩre kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ tũratungata ti na thutha tũcokagia. Aca nĩ na mbere tũkoragwo tũgĩthiĩ. Nĩ na mbere Musa haha ciana cia Isiraeli ciranegena nĩ Musa rĩ. Githĩ ndũrarika maandĩko macio. Maranegena tondũ nĩ marutwo Misiri na rĩu nĩ mahana ta moka makwama haha na iria nĩ ĩni na makona rĩu nĩ megũtirĩ na njĩra. Ngai arĩria Musa okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũranuguna hau? Ta mere mũthiĩ na mbere. Ta mere rĩu mũthiĩ na mbere. Na kĩo kĩa Ngai gĩkuonania maĩ magĩtuo njĩra. Na maĩ makĩũmba mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Tareke njuge maũndũ marĩa mekagwo nĩ Ngai kambũri rĩ. Ti maũndũ marĩa we ũngĩciria kana ũthugunde. Tondũ ona cio ciana ici cia Isiraeli rĩ, gũtirĩ handũ meciragia ũrĩa marengĩtemeka. Akĩrĩ rũĩ. No rĩrĩa Ngai nake oka thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũkũgomeire na ũkagĩa hinya rĩ, ekaga kĩũndũ gĩa kũgegania. Na nĩkĩo ciĩtagwo ciama. Nĩ kũrĩ andũ maigaga gũtirĩ ciama. But they are there. Even up to today. Nĩ gũkoragwo ciama. Ngai witũ ndarĩ atiga gwĩka ciama ta ici wekaga hĩndĩ ya Musa. Koguo nĩ wega athikĩrĩria aitũ tũmenye atĩ toguo maĩ meyũmbire mwena na mwena. Ũguo noguo thĩna ũrĩa wĩnaguo noguo Ngai ekũmĩka wĩ. Ĩni noguo Ngai ekũmĩka wĩ. Thĩna ũrĩa wĩnaguo noguo Ngai egũgũtemera njĩra. Noguo Ngai egũgũtemera njĩra. Gũtiramakania nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩkĩo ona mũndũ atagĩrĩire gũkinya handũ ige no ndĩrute muoyo. Nĩkĩo mũndũ atagĩrĩire kambũri. Na haha nĩho ingĩenda andũ mamenye ta wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe. Nĩ ũrona ona ũruti ũrĩa wĩkuo ona bũrũri witũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai arenda, reke tũmwĩhoke. Maandĩko makiugĩte thĩinĩ wa Thaburia 121 Daudi aririe akiuga atĩrĩrĩ, gũtira maitho ndorereirie Jehova na gwaku igũrũ. Gũtira maitho ngũrore Jehova kũrĩa ũteithio wakwa uma. Tondũ gwaku rĩ no kuo ũteithio wakwa ũngiuma. Koguo andũ nĩ mekwendwo rĩu matige kuona mũndũ kana situ kana hari, marorire maitho kũrĩ Jehova. Tondũ ndakwĩra kambũri mũndũ ũrĩa ũkũroria maitho kũrĩ Jehova, maandĩko maroiga Thaburia 37 atĩ Ngai ndaconorithagia mũndũ wake. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, andũ aya mamwĩhokete nĩwe kũrathima, nĩo mekũgaya thĩ. Na rĩu thĩ ĩkĩrĩ ya Jehova rĩ, we nĩ ũrona ta kũrĩ kĩndũ angĩtwagĩra? Gũtirĩ kĩndũ angĩtwagĩra. Nĩkĩo arĩ wega kũhe athikĩrĩria kĩĩrĩgĩrĩro. Tũhe athikĩrĩria kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai ũcio wokĩire ciana cia Isiraeli. Ĩni ona ũhoro wa mana tiga no andũ makĩhũthagia makona ta gũtarĩ mana rĩ. What happens kambũri rĩrĩa wahoya ona ũtarĩ na kĩndũ, ta ikara wetereire Ngai no atũme mũndũ. Kana andũ ona thĩinĩ wa biacara ndirikanaga mũtumia ũmwe wanjĩraga atĩ ena biacara handũ, anjĩraga niĩ njikaraga njetereire Ngai. Ngĩmũria hau, anjĩrire ta rĩmwe mũkawa ũcio wake harĩ ũrĩrĩ hĩndĩ ĩno ecirĩtie biũ biũ atĩ gũtirĩ kĩndũ, atĩ mũthenya ũcio ndanendia
o hwa-inĩ wĩra ũratuĩka ũhingwo thaa ithatũ rĩ tondũ me handũ mbathi ciũkaga mbathi ici cia Gĩthumo na andũ anjĩraga ũkona andũ nĩ maingĩra oro rĩmwe atĩ kwĩ ngima gwĩ cabaci indo iria ciothe ikwagĩte arĩ iria cingĩrarire ikarĩo nĩ andũ aya rĩu mũtumia ũcio ananjĩkĩra wĩtĩkio na ndĩmũhunjia akanyunia gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ Ngai angĩremwo ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩria athikĩrĩria niĩ no nyende mũndũ wothe agĩe na hinya as long as nĩ ũkĩrire rũcinĩ ta gĩa na gwĩtĩkia atĩ mũthenya ũkiuga ũtuke kĩrathimo gĩaku no ũrĩ oya kĩrathimo gĩaku no ũrĩ oya no atũma ndĩcirie mũno tondũ ndarora ndona maũndũ marĩa andũ mageragĩra na nĩ kũrĩ kĩgenyo ũngĩigĩrĩrwo ũremwo nĩ gwĩkũra wakoraga ũragerera situation-inĩ ĩyo no mũndũ ũcio agakorwo tu etereire Ngai eyonanie na ithuĩ ndĩrona ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene mũno no kwendwo ũkorwo wĩ mũnene mũno ũhoro wa gwĩtĩkia kambũri-rĩ nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai ndangĩreka wone thĩna. Very true. Na ciugo icio twathoma thĩinĩ wa Isaia-rĩ nĩ gwĩtĩkia guoko kwa Jehova kũnyitĩte ũguo kũrĩ mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ arĩ gũkĩrĩrwo wĩra-inĩ arokĩrĩrwo arahũrĩra thimũ aranjĩra rĩu nĩ njũkĩrĩirwo nĩ nginyire mũthia ndĩramwĩra atĩrĩrĩ wagĩkinya mũthia na ũtũũraga ũhunjagia na wĩra handũ Ngai nĩ ahotaga cũthĩrĩria Jehova ndĩrakwĩra kambũri mũndũ ũcio agĩcoka kũhe wĩra wake aranjĩrire atĩrĩrĩ kesi ĩrĩa ĩrokĩte atĩ nĩ abutwo-rĩ handũ ha kũbutwo-rĩ nĩ kũpromote arapromotirwo amen na arĩa maramũhukumaga-rĩ nĩ tao marathengirio amen reke ngwĩre Ngai ũtuonaga nĩ wa kĩhoto to hĩndĩ ya Esther wa kĩrĩkanĩro ona rĩu githĩ ndũrona Esther wa kĩrĩkanĩro Hamani nĩwe wathirire ona rĩu tũrĩ kuo-rĩ God is real yes na nĩ aratetera andũ ake nĩ aratetera andũ ake kambũri koguo ngwenda athikĩrĩria mũndũ amenye tondũ endiako ta rĩu ndeto ĩyo ndakũhetia ya tene nĩ ta wiki igĩrĩ thiru na mũtumia ũcio nĩ araiguaga biũ wĩra wake nĩ ũgũthira kĩmwĩra ndũngĩthira akĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai ndaconorithagia mũndũ wake koguo nĩ wega gũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai no na raini icio twathoma tareke ithiũrũrũkage meciria-inĩ maku atĩ we ndũrĩ handũ Ngai ũthitangĩire mahĩtia na nĩ tondũ ndarĩ handũ agũthitangĩire mahĩtia-rĩ ũndũ ũcio ũngĩ angĩka no akũrathimire nĩguo aconorithie thũ ciaku atĩ we ndarĩ ũndũ agũthitangĩire mahĩtia ndarĩ ũndũ agũthitangĩire mahĩtia koguo no akũrathimire nĩguo aconorithie thũ ciaku no akũrathimire nĩgetha aconorithie thũ ciaku na ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio ona mũndũ hatĩka-inĩ ũkanyita Ngai ũkamũcuhĩrĩra no getĩkia haha nĩ ngũkĩra ona arĩa mena ciana cukuru matige gũkua ngoro mũndũ akĩhoka Mwathani atĩ mwana wakwa nĩ egũthoma amen ningĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaga kũmwĩhoka nĩho twĩkĩraga kĩhingo no rĩrĩa twamwĩhoka nĩho tũmũheaga time ateme njĩra na maũndũ macio ndĩraria nĩ marĩa ndanehoka Ngai ngĩona akĩndemera njĩra through experience nĩ maũndũ marĩa ndanehoka Ngai ngona akĩndemera njĩra wathikĩra hinya mũno amen na njĩra nene tondũ nĩ mũndũ nĩguo Esther mũndũ nĩ mũndũ nĩguo na kũrĩ ũndũ ũngĩgũkora ũgũkore tu ta hĩndĩ ĩngĩ tũraragia na mũtungatĩri Cama anjĩraga atĩ we ahũrĩirwo thimũ akĩrwo nĩ arendekana gwa CID very innocent no tondũ he mũndũ marĩ nake na nĩ oaine na mũndũ ũrĩa watũmire kũhana ta kũngĩthũka-rĩ onake agĩkorwo eitari-inĩ rĩrĩkũ tondũ nĩ ũkĩraga rũcinĩ ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo nona ona ũtuĩkaga confused nĩ njũĩ ona ndwaragia rĩu hau nĩho ugaga atĩrĩrĩ
riu Ngai eke kwenda gwake niguo ningwenda uturirikanie thaburi ĩrĩa wathoma ya mbere ningwendaga kũmĩandĩka handũ thaburi 32 yuma thaburi 32 mũhari wa 2 mwĩrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ thaburi 32 na mũhari wa 2 tondũ nĩndamĩenda mũno tondũ hau nĩho Jehova atarĩ mehia agũthitangĩire nĩho twathoma ũmũthĩ na Isaia 43 yes na Isaia 43 icio nĩ ngũthi gũthoma mũno nĩguo atĩ atarĩ ũndũ agũthitangĩire ĩni kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa Jehova hau nĩ hangenia atarĩ handũ amuoneire mahĩtia ona ũngĩkorwo nĩ kĩgenyo wĩigĩrĩire tiga kũmakio andũ aya wonaga mũndũ wa thĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka koguo rĩ the determining person kana factor nĩ Ngai aroiga atĩa kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa atatuĩrĩire mahĩtia tondũ ngoro yake ndĩrĩ ũhinga nikio tangĩtuĩrwo mahĩtia tondũ ngoro yaku ndĩrĩ na ũhinga atĩ wetigĩrĩra kĩgenyo tu no ũmenye Ngai nĩoĩ ndiĩkĩte akĩũĩ wenduĩra mahĩtia tu no kũrathimwo nĩ kũrathimwo nĩwe na reke ngwĩre kambũri nĩ ũkũrathimwo na ũhoro ũcio no ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo nĩ ũkũrathimwo ona mĩtambo ĩno ona andũ aya ũrona magĩgũthikĩrĩria nĩkĩo marehetwo kũrĩ we tondũ nĩ anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku manyue gĩthima kĩu moe irathimo kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũitĩrĩirio na ithuĩ ũtwĩte gũkũ tũmĩrĩria thikĩrĩria mathiĩ na mbere kwĩrathimĩrwo nĩ Jehova nĩ ũndũ ũcio ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ toguo woiga Ngai ekwendete tũke tũmĩrĩria thikĩrĩria tondũ naguo mũtũrĩre ũrĩ na moritũ maguo na thitango iria ingĩrehwo kuma kwĩ ngoma itige gũtũinainia tondũ nĩ ndakwĩra nĩ cia gũtũngirigia tuone irathimo igĩũka rĩu ũikare wĩ mũhũrĩku na rĩu ningĩ ũtemere njĩra nĩguo ngoma hijack thera ngoro thiĩ na mbere na mawĩra maku amen ũhoro ũcio nĩ mwega mũno atĩ we ndũraria ũndũ tondũ ndũĩ nĩ through experience atĩ ũkĩra mwĩroreri Ngai nĩ atemaga njĩra iria-inĩ nĩ atemaga ti kũigua anandemera he makes way anandemera ngwĩciria ona nĩkĩo gĩtũmaga tũkĩgererio mathĩna-inĩ mangĩ nĩgetha ona tũkĩheana ũhoro ũyũ mwega tũtiraheana tũraheana nĩ kũmenya one hau nĩho atĩ ũkĩheana ndeto ĩno rĩ onawe rĩ kũrĩ maũndũ ũrutĩtwo nĩ Jehova ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ona ngwĩciria macio nĩmo maandĩko marĩa mega ma kũrĩkia namo tondũ Job 42 thutha wa magerio maya Ayubu agerera rĩ tondũ nĩ akĩgerera magerio ma mwĩrĩ wake kwanja nĩyo ya mũico na gũtunywo ciana gũtunywo indo ciake ciothe no ũngĩcoka ũthome Job 42 rĩ maandĩko macio maroiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu Ayubu akoiga rĩu nĩ nguonete ti kwĩrwo ndĩrerwo ũhoro waku rĩu nĩ gũkuona nguonete na hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo rĩ nĩ ngwenda wone na kambũri ũmenye Job arĩ na arata Ayubu ena arata rĩu haha harĩ mũthuri wĩtagwo Elifasi maandĩko macio maroiga atĩrĩrĩ Ngai nake agĩkora Elifasi akĩmwĩra Elifasi wa Tema we na andũ arĩa mũkoragwo nao nĩ nyonete mũtiaragia wega wakwa ta Ayubu na rĩu ndoiga atĩrĩrĩ we na andũ acio mwĩ nao o mũndũ arute ndũrũme 7 ndegwa 7 mũthiĩ kwa Ayubu nĩwe nyamũrĩte ũkũmũhoera na mũhoera noguo ngũmũrathima maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ayubu agĩgĩtonga rĩu kuma hau no gũtonga nĩ tondũ nĩmakĩrwo mathi na ndũrũme na nĩ wona nĩ o mũndũ 7 mũthuri ũcio akĩambĩrĩria gũcokeria ũtonga wake rĩu nĩho ngwenda wone atĩrĩ na mũthikĩrĩria amenye hatĩka ĩyo rĩrĩ Ngai nĩ okĩte gũgũthengia
Nĩagũgũtũmĩra andũ mena ndũrũme. Nĩagũgũtũmĩra one ũguo andũ mena ndũrũme ndegwa moke kũrĩ we. Na ndũrũme no ikorwo nĩ indo, ndũrũme no ikorwo nĩ mbeca, ndũrũme no ikorwo nĩ kĩu ũtoima nakĩo, ndũrũme no ikorwo nĩ bicio ĩgũkũrĩragia, anything, ona biacara kũgũa, Ngai nĩ egũtũmana ũke woyũ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kwĩĩkĩra hinya kambũri. Ciugo cia bata. Amen. Nĩ wa kwĩĩkĩra hinya atĩ Ngai nĩarorire akĩona andũ acio matikoretwo makĩaria wega igũrũ rĩa Ayubu kana igũrũ rĩa Ngai. Mũndũ ũcio ũreciria atĩ hihi atĩ we nĩwe mwega kũmũkĩra aya gũtũmwo oke akũhoere we atuĩke nĩwe ũgũkũhoera ũyũ ũkũhũthagia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũhoera. Thiĩ kwĩ kambũri ũcio nĩwe ũgũkũ na ahoya no gĩthiĩ harĩ we, ndũgũthiĩ moko matheri, nĩ ũgũkua ndũrũme, nĩ ũgũkua ndegwa. Maũndũ ma Ngai nĩ marĩ gĩkeno mũno. Niĩ nĩkĩo ona rĩmwe ngĩgera moritũ-inĩ kambũri ndikĩraga hinya ngĩũĩ kũrĩ o andũ marĩ ũka na ndũrũme, ndikĩraga hinya tondũ nakuo gũtũũrio thingu nĩ kũrĩ thogora. Nĩ kũrĩ thogora. Ĩni nĩ kũrĩ thogora. Nĩkĩo wĩrirwo ndũkerĩhĩrie. Ĩni nĩ kũrĩ thogora. Koguo nĩ kaba gũtũũrio thingu nĩgetha nake Ngai agũteithie. Amen. Ateithie maguta marĩa agũitĩrĩirie. Ĩni. Ciugo icio nĩ njega mũno, nĩ ciugo waragia nguhĩ na cia hinya. Amen. Ciugo nguhĩ. Ta rĩu nyamũ ĩrĩa twekĩte last time niĩ ndũrandĩmĩroragĩra. Na rĩu ciugo icio tu waria nguhĩ na cia hinya. Amen. Nĩona ndikwenda tũkĩrie hau. Ũndũ ũrĩa ngũkũhoya nĩ ngwenda ũke mũthenya ũngĩ, mũthenya ũcio ngũkũhe wĩ free, korwo wĩ mũthenya waku, nĩgetha tũke twarie topic ĩrĩa tũngĩaririe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ona ĩno twarie ũmũthĩ ti gũbanga tũgũbangĩte. Ndĩretĩkia nĩyo Ngai ekwendaga. Ĩyo nĩyo Ngai ekwendaga. Na nĩ wega gũthiĩ twĩ mĩbango-inĩ ya Ngai ũrĩa atũgaidi twĩke tũgeka guo. Amen. Nĩguo ngwenda ũririkanie andũ aya namba yaku ya thimũ nĩgetha arĩa marakũhũrĩra thimũ mathiĩ na mbere gũkũhũrĩra thimũ, na inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũhũrĩra Esther mũthiĩ na mbere kũmũhũrĩra thimũ. Nĩguo namba ya Esther nĩ 07 nĩ 0722 69 10 64 0722 69 10 64. Ĩyo nĩ namba ya Esther na mũtikariganĩrwo. Andũ arĩa mangĩkorwo mena ngucanio cia kĩmĩciĩ, mbara, atumia, athuri, hũrĩra Esther thimũ. Esther nĩ mũtumia wĩna experience ya mĩciĩ, nĩ mũtumia wĩna ciana ciake, nĩ mũtumia wakĩte mĩciĩ mĩingĩ, nĩ mũtumia ũngĩkwendera wega, mũtumia ũngĩenda mũciĩ waku ũrũgame, nĩ tondũ mũndũ wĩna experience ya ũndũ nĩoĩ ndawa ya ũndũ. Amen. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen.